chapter 1 ge kana ka kidu mwire tu wa miaka either 13 or 14 na Muriuki atigire erwo ni aciari ake ethe mwana uyu na nikio Muriuki akire guko katigwo Muriuki niguo riu ri wikaraga kuria karatina ni njikarakara kuhana atia ni uratigire gukiura kwina dalili cia kura kwina dalili ya kura ni kuroneka ni gukura rugari naguo uhana ta guku no kwanyu gutirio rugari ta guku gwitu gutirio rugari muingi muno kureke ngikwire kwina guo no ni njugai ni agwituma mbura riu ri ndirenda waririe mundu gwitwo Njoki wanyu rege hakiri no yandu ni mathia magathie ni wega muno makiri na ciana tene ri niguo njiraga muthoni ri mundu na miaka 14 ri ni akoragwo muire tu responsible ni mundu tauni ndirikanaga nie ona itathiete nathari wenda turatheka kana my sister ni ndatigagirwo ng'ombe ici ng'ombe ithatu ngwiciya tware ni twohigite muno na ni undu wa kugia na responsibility nyingi we munini ng'ombe ithatu ngatigwo no ni ciathiaga ciarora kamundu karia karacikommand imwe ikaguruka koguo mwiritu ucio ngwiciya either no ngathire kundu na ni njui ringi hota gukorwo kundu athire agikihika na in the meantime we gunyitia ugeni na gucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na iko ni ukuigua ndomereri ira egukonie no nyende twaririe rira wambe ufange haria ukuonera mbeca thiini wa *729# urahura *729# ucagure box imwe iria ugukorwo ya mbeca utumire we kindu kiria gwika we mbeca waria ciguko thimu-ini yaku mundu gwitwo gitwaro ati ukurite cigana 7 sima 70 all right reu ndogerie ringi in the meantime ndenda hore *729#. All right, thank you. Na mundu gwitwo Monji ekure kudugu gwitwo Mawanga All Nation agaithie mamu wa Mrs Masharia ajira me thiini wa mutambo riu ri awa rera owaririe mundu gwitwo Njoki wanyu umwire Njoki ni nie your brother Muriuki legio muno ni kameme kuhe kamweka gakwaria Njoki riu ndenda warie na Njoki umwire Njoki ni nie your brother we introduce kwa riu Njoki ni ndenda gukwira ni your brother ureta wo Muriuki wa thure uria ari mukuru hanini gugukira o hari ungikorwo ri ndirakuria ucoke mucii aciari aitu ni mathire maitu na baba ni mathire o mwaka wa 2005 my brother meho ona ucio ungi ari oroho ona ko my sister ucio ungi nake ni agithire uri ari mukuru gutukira kira ndigenda gukwira na gukwihoya o hari uri kana hari ungikorwo uri thiini wa bururi uyu witu wa Kenya wiyumirie nigetha tukuone na tukene na tugukenanira muno makire tondu nduri bata muno makire nawe torona aciari aku makithie ni matigire manjira kiugo kinene ati ndigaikarage itegwiciria uhoro waku ngaikaraga o hindi ciothe ngigucaragia na renda iguire kameme niracaria mundu urite noguo ndambie gwiciria meciria macio na ngiciria gukinya gwa kameme na ndiarie toguru ndiarie muthenya uyu wa umuthi ndira cokere mucii ndakwira ucoke mucii turi chojo gukwamukira o hari uri kana wi thina kana utari na thina na turakuhera ukorwo utari na thina ukorwo uri o mwega na nduri murwaru asante thengio muno makiria asante ucio ni wenda munene kuma kwi your brother Muriuki wa wathure na koguo baba wanyu niwe wetagwo wathure nikio njoketwo Njoki wa Wathure Njoki wa Wathure all right riu hanyu wetagwo atia Karatina haitu Karatina ni kari ndundu ni njira na yago state lodge apana ni njia gucoka na ndima-ini hari njira chotikati thiagirwo mundu akimairwo vikaigira karima igakumira kianjege kaumira ndima-ini kaumira Karatina all right riu turi area kari ndundu ithui ichagire ithurukiire kari ndundu ni inya kimwe ni kia Mwangi kira kigene kari ndundu kira kigene Ragati na Mathaithi turi o area Karatina tutikataga ngai twiri Karatina okay na he muthuri murata witu wakora na duka haria hetagwo Nyamakima dagia guciendagia electronics indo cia either indo cia thitima itagaragate
agaithike andu anya makimanyu othe mugaithike nyumumite kuria Karatina nyumumite kuguothe kwerwo mugaithike na Ngai amwike wega twina umwe wanyu na nitwambiriria wira na hatire na nduru tugetia yone koguo ndikwenda mundu ungikuhurira thimu conmen no aria marakono ne riu tondu mahingurite Facebook na no nyende we urathikiriria ene hari page ndirekirire thiini wa Facebook yakwa riu ungithi haria muthi hatire handu mundu athia akahinya ka report muso ungithi report nyamu ne gu flagwo down mundu cio atige kuhenia riu gwitia andu taya ta imagine muthuri to wagitio ciringi 5,000 na kiroiga ati angeni secretary wako abdicate your man.nyari original aka confuse enwegi naka .com no ne demekirete na nego kuonia anyway reure mundu wa wathore riu ndeto coke mwena uria na ungeithanie wa kinya thegio ndake rucio gathi kanitha ku thia kare ndudu PCA kana ACK thia AIPCA ne independent kare ndudu ndugakĩngeithĩria acirika muno kĩama kĩanyu gĩtagwo atĩa gĩa thuri twĩtagwo kĩama kĩa wendi mwega magaithĩke mũno thengio mũno makĩria mũtungatĩri etagwo kĩrĩmĩre ugaithĩke thengio mũno na Bishop wa Mbugu asante acio nĩ mũthuri kuma kũrĩa kũrĩa gwĩtwo nĩ kare ndudu all right rĩu ũngeithanĩria kuo ucoke mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ ngari ũrĩa tũgwĩka na nĩ wendo mũnene mũno nĩ kũrarora ire kana nĩ kũroka ũkire na ngari cia thaa cigana Ngai akũrathime ucio nĩ wendo mũnene atigirwo mũgambo ucio nĩ aciari yake ati ethe mũirĩtu wake wow Njoki wa Wathũre agĩkorwo nĩ ũratũigua no tuge Njoki wa Wathũre agĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ worire 1981 wĩkairĩtu oro kanini kana nĩ gũthiĩ wathire ũkĩhika agĩkorwo he ciana ciĩtanĩtio na mũtumia ũyũ Njoki wa Wathũre no nyende mũnjarĩrie na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũgĩkĩra thĩinĩ wa Facebook Maniari original rĩu tofauti ya ĩyo na ici ingĩ ĩno yakwa ya original ĩna arũmĩrĩri 666 ĩno ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩna aga 2,000 ici no cia conmen koguo wĩingĩre hau namba yakwa ĩrĩa hau ĩrigĩtie na 901 tamaka gĩkĩrĩte nginya namba hau ũguo muso no nĩ njũĩ within a short time mũndũ ũcio nĩ ekũnyitwo na rĩu ũyũ tũtingĩohera acia angĩtwanohera tondũ gũkũ nĩ gũtũrĩka all right thank you no ndenda wĩbangaga na ihenya hũra *729 hash ndenda rĩu we gũkuonia ũrĩa we ũgũkuona ĩng'otore *729 hash *729 hash wahũra *729 hash rĩ nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ mbeca rĩu nĩ box ĩrareherwo 6 ũgacagũra ĩmwe rĩu wacagũra ĩmwe rĩ ũrĩa kũrathiĩ we rĩu box ĩrĩa wacagũra nĩ ũkuona hau ĩna pesa cigana ta niĩ reke hũre *729 hash ĩno gũtirĩ mũndũ ũragwĩkĩrĩra mbeca kana weterere draw iroka thimũ-inĩ yaku wahotanĩra nĩ ndacagũra box number 5 kĩrĩu ndore njoke njĩkĩre pin yakwa ĩrarega o ciringi 50 peke yakwa bas ĩgacoka rĩu ĩgagũcokeria rĩu message ugakorwo wi mundu wi chonjo tareke niĩ ndore unaderwo all right box number 5 rĩu rĩkorwo ngũcagũrĩte box number 4 nĩyo iuma na kĩng'otore hatikĩrĩ thĩna tondũ nĩ ngũkĩrĩte icio kiuma ngiri nyanga na magana maigana nĩngĩrĩkĩrwo gwĩka wendera hũre *729 hash ngĩrora andũ arĩa mena indo ciao nĩgũgũthomera oro rĩu cũcũ nĩ wakinya cũcũ Mechao. Aya ekalabu Kaneva. Kaneva. We wata. Niko seo. Weda wata. Beatrice Mwege wakata. Weda wa Beatrice. Wacha niandike vizuri. Weda Beatrice. Beatrice wakata. Wakata. Umete ko? Kundu kwita Wanzauni. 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 Mindoni Makueni. Makueni.
Kamwana ka keta wa chalo. Keta wa chalo. Umete Machakos. Yata. Na nikatange. Nikendete Yesu. Kaida hitia. Kano wako ile. Alright. Haya. Niulize. Sasa wacha sasa tuendelee na Kiswahili. Umeniambia unaitwa Beatrice Kata. Kata. Sasa nimeona sasa unaenda na mkongojo. Mguu ilifanya nini? Mkuu nilianguswa ni motorbike. Arabu ikakuwa hivi tu. Sasa unaishi wapi? Mimi naishi hapa Mudhurwa. Mudhurwa? Sasa unatafuta nani? Nani amepotea? Boniface Mapui Kata. Boniface? Mapui Kata. Mapui? Yatere kai kata kari muikaba. Todolere neguo man kata ne ukwodo tothererie kwaria digua waria kenyere piu no ri maretwa marera umaku etagwo kata egufatiria atia ate Benjamin ya ndio sema kwa maria fatiria kata na mansaimo. Alright. Na mugeithike muno ni mutwakaga muno ngai amurathime na riu mundu gwitwo mansaimo ni akoretwo akiariria boy child muno na ni araheanirie uhoro mwega muno. Anyway, ni we agakorwo mwaria wa mbere thiini wa men's conference next year. Riu twina mutumia gwitwo nyina wa Boniface Mavoi Kata. Mavoi Kata ni wa kuzaliwa mwaka gani? Wacha nikupe kipande yake ndiyulie kwa maana. Okay, yeye ni hiyo nini ID number yake ndio hiyo. Okay, ni wasi 1984. Ndio Aya, na alright 1984. Picha umekuja nayo? Picha iko ingine nimetoa hiyo. Kuna picha umepeana? Iko picha nimeweka huko nje. Sawa. Na huyu kijana unamesema alipotea mwaka gani? Iko na miaka 3. Alienda Mombasa Malindi. Kufanya nini? Yeye anasimbanga maji hii amboro hii ya chini. Anachimba na mikono wako na mashini. Yako na mashini wanakuanga na mashini. Kwa hivyo alikuwa ameajiliwa kwa hiyo kampuni. Alikuwa anawajiliwa kwa hiyo kampuni. Wakaenda na akakuja nyumbani na hiyo watu wakamuita. Kutoka nyumbani Mboni. Kumuita amekuta ati kutoka nyumbani kuenda Mombasa ati hiyo watu wameenda wamemwacha. Sasa akawafuata. Hakuwafuata. Walimwambia akae yuko mali anakaanga watamkujia. Mwaka ikaisha mimi nikifika siku akaniambia hii watu hawakukuja. Mwaka ya pili ikaisha akaniambia watu hawakukuja na mimi nikamuuliza wewe unafanya nini huko? Ananiambia anangoja hiyo watu. Kungoja hiyo watu hii mwaka ya 3 tuliongea naye mwezi wa 12 tarehe 28. Hiyo ni mara ya mwisho sasa. Mara ya mwisho. Na sasa na simu ukipiga inaingia mabado. Ingi. Na alikuwa amekwambia ako wapi haswa? Alikuwa ananiambia yeye iko Mombasa Malindi. Sasa hiyo picha najua itawekwa kwa screen ya Kameme TV na hii kazi tutafanya na huwa hatulipishia tandururu. Kwa hivyo nataka sasa kwa wakati huu uweze kumuita Boniface. Mavoi. Boniface Mapui. Mavoi Kata. Mapui Kati. Kati. Sio Kati, Mapui Kata. Boniface Mavoi Kata. Boniface Mapui Kata. Sasa nataka umuongeleshe. Kwa maana saa hizi kila anyway hapa Kenya na nje ya Kenya watu wana watch hii program na wanasikiza hii program. Na sana si ati wa Kikuyu peke yake. Sasa wana watch kabila zote. Sasa mimi nataka ataputwe Mombasa na huko nini kunaitwaje iko mali ingine nilikuwa huko kuna pandagwa mamboka huko. Anyway, sasa vile tutafanya kwa sasa hivi nataka uongeleshe Boniface. Umwambie Boniface mimi ni mama yako Beatrice Wakata. Na niko hapa Kameme
nimekuja kukutafuta mahali huko, ukisikia hii sauti wewe rudi nyumbani muongeleshe. Boniface Kata, mimi iko kwa TV Kameme na kutafuta. Nataka ukijua mimi nikiwa kwa Kameme, mimi nataka urudi nyumbani kwa maana nimekutafuta sana. Na mimi nakutaka nyumbani iko na mambo, na mimi nakutaka Boniface. Kama mali iko wewe mwenyewe ujitokeze kwa maana mimi nakutafuta. Kama iko Taita Tapeta wewe utokose. Kama iko Mombasa ujitokeze. Ukiwa Taita Tapesa si mbali na kwetu. Mimi nataka Boniface. Wewe ulikuwa kijana mzuri sana na hukunisumbua. Sasa nataka sasa umuongeleshe sasa, hiyo ya mwisho umuongeleshe na Kikamba. Muongeleshe na Kikamba. Na Kikamba. Boniface. Ningwenda uke mucii. Nundu mucii kwina maundu maingi muno. Nundu ningwenda uke. Nundu wakwisa kwithiwa we nini siwe ndwithana thina. Lakini thina waku ndiye sikulone sikuma. Nundu simu tuna wasiliana ona nona kuna simu ono tuko ngosa. Lakini yuna kuna simu waku ndikuona na iwe balawi na ndiye sundula ndona kwika. Yuko nundu ni kwa Kameme TV nikwenda uke. Mwambie ni unampenda kwa Kikamba. Nundu ingwendete na wona ndio kwa kumanda. Ni umanda nundu ingwendete. Takeka ndikwendete ndio kwa kumanda. Na ni kwa Kameme TV nukite ukumanda. Na yunengi nienda uke nikana onethea kununu kwenda. Na kila mundu wonde nunu kwenda. Ona mwitu wa mwenyu wonde me kwenda. Na mangula siakula waendie na kwa nyentisi. Asante. Haya Boniface, kama umesikia hiyo sauti, ni sauti ya mamako. Na sauti ya mamako unafaa tu uitii mahali popote upo. Pengine ulikuwa unategea kazi, pengine unasema wacha ningojee. Sasa umekaa, hii ni miaka 3. Sasa fanya hivi, wewe kwanza kuja nyumbani, muongee, muonane na mama, sasa utarudi baadaye. Ama namna gani? Haya. Sasa mama, tumeanza kazi na hakuna hata ndururu tutakuitisha. Tutakuitia kijana bila kukuitisha hata ndururu. Na Mungu atakubariki. Jega. Eke nyina wa Boniface yoime. Mama Boniface, nataka utoke ukue na ile picha nimeweka huko kwa meza. Hiyo sasa ashaiona, anashughulikia na usijali. Sawa sawa. Haya. Mwathimwe muno. Haya. Mwathimwe muno mundu gwetwo nyina wa Boniface na Ngai agweke wega. Sasa utafuata huyu kijana anaitwa Gitowero. Haya. Gitowero unajua ni nini? Na mtu anasema Gitowero kwa Kikamba inaitwa etawata. Kita Gitowero. Haya ni uguo. Wena chano ko tawo maundu maya we. Alright, so na muciari ucio na aretha mwana wake Boniface Mavoi Kata. Mahali popote upo, ulienda kutafuta kazi ama kungojea kazi pale Malindi, tunakuomba urudi. Alright, thank you. Theni wa cheza sita deda uona basi ya kusia monyaka idha toshikire theni wa 24224. Deda wekire theni wa 24224. 24224. Deda wekire theni wa kire na basi ya kusia monyaka idha toshikire theni wa 24224. Yone theni wa cheza sita. Maundu maku maikara makiri chonjo. Alright. Thank you muro gwetwo Rafael Munge wa People Daily. Thank you urajera toho ni ndo mwana waku gwetwo Ndira Ndungu uria admitted to Nakuru level 5 since last week. Twaria uhonio. Ajira ni mama Mbao. Asking. Ni mwana wa nyina wa Mbao na ni ukihona. Alright, thank you. Alright, thank you so much. Nagona mwaniku wa Dania roiga nyathona ni kuwega mitambo isawa 101.1.0 nego igwetha diumana gathina no nyenda nyandikirwo Francis Mogera Nyakehai imenyithia uria kuhana ni wega muno mundu gwetwo Pastor Kiongo wa Panties reu wajira geithie andu othe ashirika a kanitha waku na Kiambu Mwichonjo. Asante sana.
Aya, Francis Mogera Nyakihai manyithia uria gugeikaire ku kwanyu. Aya, Joe Modia wajira mitambo sawa ni thank you muno. Aya. Mundu muthuri ugwitwo Ken Kafia arajuria kana mundu mwanake ucio rethwo ne kihigia kata. Asa uyu ni mukura kuruwe, uyu ni mukuruwe. Matigikorwo aciaritwo ni kata. Thank you. Na ndera we bifange ro riu ndera hore star 729 hash. Ororo riu star 729 hash. Na andu no ing'othore cio marathi na mbere na kwamukira we uragirio niki. Na ino ndiri na uhoro wigi ati anga wetereire agatitoro na wega uria giuthige kirathi. We niwe ureyonera uria kurathi boxi cia kura cagure emwe wahora star 729 hash. Star 729 hash. Ukaheo option ya gucagura box ithathatu. Tafu kwa muhiano iroko gwo ihana ogwo ugacagura box imwe. All right. Aya, riu ni ndacagura box number 4 ugekira pin yaku. Aya, riu kumaragia na hau ri ukaheo message uria gwathie. All right. Aya. Riu we box ciaku riu ero gucagura niwe gukorwo ina indo. Eo ni bisa ya mwanake uri. Oh, eno Boniface. All right, ni kugeretie gukirutirwo. Na haha mutumi udana tubira atenia ina mental issues. Haha eno drona ina nererwo ina mental issues. Msogo sire ni ukuhura. Musoni jo ni ukumekera thetigu. All right, thank you. Tuthite ro wegarira tuthie kwi mwena urio ungi. No gari ithare rio kwenda tuhure twina ndagika cigana, twina ndagika 20 hura tuhure igana. All right, ni ukijira. Riu ri maito we mwega? Ni kwega. Uhoro waku? Mwega fiu. Riu ri wetagwo? Tetagwo hana Wanjiru. Kumako? Kuma gwito ni Limuru. No nithia kuruta wira na guku Naroko. All right. Ifarwa. Kuma Limuru. Limuru handu wetagwo atia? Hau Kamiritho. No urite? My son. Gwitwo atia? Jesse Munyaka. Jesse. Munyaka orire ku? Onake athiete Naroko Ifarwa. Ifarwa ici murutaga Naroko ni ciake? Ni gwika atiriri. No uthie ugure tuindo guku Nairobi. Uthie ukendie. It's like hawking. All right, thank you. All right. Riu chano dedo tware masini mwena uria no in the meantime nyamba nguririkani uria urenda uria ureka no kuhura star 729 hash usagure box yaku imwe urareherwo box ithathatu neka undu very interesting ni no nyende ogerie we bacagura box yaku box ni hari box imwe yahata gukorwo ina kuma 350 200 cithiite igayanitio tau he mundu nguhurira thimu wa horo riu anjire box yake yoka na mbeca cigana tuthimwe no ri ungi mundu gwitwo Chalo. All right. Riu ri wanjira iyo sana etagwo Jesse Munyaka. Uno wa guciarwo ri 1979 September 22 1979. Yes. All right. Riu mundu gwitwo Jesse ri torurano ni no mundu mugimari. Mundu wa 79 ucio ni mundu wina miaka o 40 na kindu. Yes. Ka wina miaka igana? Ni ndi wa ucio 1960. 1960. Ko wina 64 years. Yes. Riu ri Boniface akiurari tondu orire wanjira orire. Boniface. I'm sorry, Jesse Munyaka. Jesse Munyaka. Jesse Munyaka orire mwaka 2011. Yes. Riu ri ni ari na family. Amatigire ku? No haha. Family ya Jesse. Murega? Nkwega. Horo waku? Mwega. Muthuri agũtigire wena twana tuigana? Twiri. Riu maigana atia? First born form 1. Second born class 6. Class 6. Okay. Aya. Riu akiura second born ri? Jesse akiura ni Jesse second born ni ali mucia ali igana atia? 11 months. 11 months. All right. Thank you. Ina Boniface. Wa Jesse. Niretwa ni mundu tu gwethaga gwetwo Boniface ne kejeheria ritwa riri ha. Okay.
Rĩu rĩ hĩndĩ ona gwakĩrĩ na thimũ 2011 yes we nĩ arĩ na thimũ nĩ akorwo na thimũ tondũ we used to communicate every day rĩu niĩ ndahũririo mũthenya ũmwe ĩkĩaga kũingĩra ĩkĩaga kuo okay nĩyo iro cikũ nĩwe woire akĩnjĩra maikaraga na cikũgũ ona roko akĩnjĩra nĩ ambĩte gũkorwo atarĩ kuo for a while rĩrĩa atĩ aingĩrire nyũmba cikũ rĩrĩa aingĩrire nyũmba rĩ Jesse akiuma atĩrĩ cikũ mwaikaraga na Jesse nyũmba ĩmwe twaikara nyũmba ĩmwe na karĩ ndaigua atĩ anga nĩ ambĩte kũũra okay nĩ twambĩte tũkahĩtania nĩ ndanyita na ngoka na gũkũ Nairobi rĩu ngĩcoka rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ ciana ndĩramũrehera ndakinya rĩ Narok rĩ ndiathire nyũmba ngĩkora mũtumia tũgĩikara broti ĩmwe nake hoteri ĩrĩa hau hakuhĩ ngĩmwĩra ere baba acirwagĩre ciana baba acirwari mũkawa-inĩ arĩ nyũmba rĩu ndatũmana nyũmba mũtumia ũcio agĩcoka broti ndũrenda kũingĩra ndirenda kũingĩra nĩkĩ ningĩ nĩ ndetigagĩra rĩu rĩrĩa etirwo rĩ mũtumia ndeheire riboti akiuga atĩrĩrĩ auga nĩ ekũmenya ndokire gwakinya nĩ magwatuka nĩ mathaa ma hoteri kũhingwo rĩ ndera mũtumia ũcio tũgũkoma hau na ciana rĩ akĩnjĩra tũthi nyũmba kwa Boniface aca kwa Jesse nĩ tagwo Jesse Boniface kana ũhũthĩre Munyaka I think Munyaka is easier rĩu rĩ twathiĩ nyũmba mũtumia ũcio akĩndwara nyũmba wa hoteri tũgĩkora Munyaka ndarĩ kuo na nĩ ahingĩte nyũmba na gacuhĩ akĩnjĩra tũingĩre tũkome in case agĩũka oke na mbara rĩ nĩ ngũmwĩta to twarĩ hau njirani mũgĩgĩkoma tũgĩkoma mũndũ nĩ agũcoka aca nginya ũmũthĩ ũyũ we nĩkĩ mwekanĩte no kũhĩtania andũ arĩa kũrĩa gwa kawaida all right aya nĩ mwarũaga aca nyina Munyaka rĩu rĩ no gwetha tũgũgĩetha mwana ũyũ na rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Jesse Munyaka agĩkorwo rĩngĩ worire ũgĩthiĩ tondũ rĩngĩ ndũkwenda rĩngĩ mũgĩcongoirane kũrĩa wathire na agĩkorwo rĩngĩ nĩ wathire ũkĩgĩa bamĩrĩ ĩngĩ o ũrĩa ũhana ta wecoka na mũciĩ twĩna mamu wanyu twĩna mũtumia waku ciana rĩu nĩ ciaku rĩu ũyũ wa mbere gwatuĩka form 1 kanga watigire kena mĩeri 11 rĩu 6 ũka rĩu ũtindĩkana na andũ aku nyina Munyaka tarĩria Munyaka Jesse Munyaka ndĩ gũkũ kwa Inoro nĩ gwa Kameme nĩ ũrora aya we reke twambe wambe ũhorere nĩguo memory yaku ĩcoke mũtumia wa Munyaka we nĩwe rĩu tũkũhũthĩra haya we eta mũthuri waku Jesse Munyaka o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ndakũhoya ũcoke na tũthiĩ na mbere na kũrera ciana citũ twĩ gũkũ gwa Kameme na mamu wanyu tũgĩgwetha tondũ nĩtũrigagwo kũrĩa wathire na angĩkorwo nĩ kũrakara warakarire rĩ marakara mau reke mathire na ũcoke na mũciĩ ngũrie yagĩkorwo rĩngĩ nĩ athire agĩhikania ũkuona rĩu ũgũtua atĩa no wende acoke o ũrĩa hana nĩ acoke wĩna mabiũ biũ haya mũndũ gwĩtwo Jesse Munyaka werwo na akorwo nĩ wahikanirie to akĩrĩ o mũndũ mũnini ũrĩa gwagĩthire we ũka nyina Munyaka rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ mwarĩrie kiugo kĩmwe ũmwĩre we wĩ gũkũ na acoke Jesse Munyaka ndĩ gwa Kameme njũkĩte gũgwetha na angĩkorwo harĩ ũndũ warakarire twagĩkũrakaririe sa family rĩ tũngĩenda tũgĩkuohere no ithuĩ no twende gũkuona o ũrĩa ũngĩkorwo ũhana no mata nĩ atĩa gwathiĩ all right we werwo o ũrĩa kũhana ndũgatinde ũkĩmaka wecoka na mũciĩ bisa nĩ tuma nayo bisa angĩkorwo nĩ ũratũigua mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ etagwo atĩ nĩ tuma nake
etagwo atia kaji wamwita mori no ucio ni mundurume kaji mwe harurukia biseo na ndugatinde ugitindana na uguo charo roiga we harurukia biseo ya mundu gwitwo Jesse Munyaka no nyende iharurukio thiini wa screen ya Kameme TV na heko Jesse ni uratuona Munyaka please no nyende gukwariria ona gikorwo ringi ni uraigua kiundu we aba wambe uka unjaririe tubangane cokana mucii fatavarire no tutirihagia mundu onake mundu gwitwo nyina wa Jesse na mutumia wa Jesse koguo ndikwenda mundu ungimwira ati angai akahe mbeca iretio au ne maheni enda mume muthii mwena uria ugekwena ugari ni akumubanga tumenye ni atia na mutikagi na wasi mwana uyu no egucoka akioneke. All right, thank you so much ni tondu wa inyue gukorwo mukinyitanira hamwe na ithui haria hothe muri ino ni tabarira ya njanjo tugikumemerekeria kuma guko DSM Place Kijabe Street mucii munene wa Kenya Nairobi, capital city of Kenya Nairobi. Ndĩrenda tũnyite ũgeni mũrwaru ũngĩ wa njanjo nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩmahudumĩra aingĩ. Nĩ tũrongereirwo ithaa rĩmwe rĩu koguo tũrĩrĩkagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩcoka rĩu acio nĩ njũĩ nao nĩ marĩkoragwo rĩu tũkĩmahudumia tondũ andũ nĩ morĩte, andũ nĩ morire. He mũirĩtu twĩrĩga gũkorwo akinyandikira akinjira atiriri ni nyonaga we ni wethaga andu na nie ndi umwe wacio koragwo getha na ni ndamuwira guikara chini ya maji riu ni gwenda turiki mwetana no ngari tukiaria nake tumenyeke niki gegutuma atue itua ria muthemba ta ucio. In the meantime we uria ndenda we wike thiini wa cheza sita ni kaundu kahuthu muno na basi akucia Munyaka ithathatu cithombocanie we uria ukwenda ucitume thiini wa SMS 24224 na basi akucia Munyaka ithathatu citume gwe 24224 na akorwo he kanyamu ratanuka ni gwenda gakorwo riu ni gwenda my brother o hanini tu ndenda wibange all right ndenda wibange ni undu wa Guciana wanyita ndakwire twe sawa. All right niguo tuthie ro wega we nawe ndenda we wibanga thiini wa riu 24224 riu yo niyo cheza sita gwikira namba cia kuca Munyaka ithathatu. All right na andu maranyandikira message makanjira matura matiganite riu thitima ciekuo na tugacokeria Ngai ngatho. All right, thank you. Jo modia ne boneta message yaku he muthuri ogwitwo metabo thiini wa 11.0 irakirira oira na ni njui. Okay, metabo ya 11.0 Murang'a twi off air. All right, aya ura ndenda we wikeri ndenda we woe mbeca ciaku thiini wa star 729 hash star 729 hash kaundu kahuthu muno korwo we angĩkorwo TV ni ndiranyona riu ni kaundu urahura star 729 hash. All right, weka guo ugacoka ukareherwo box ithathatu nicio ici ugacagura box imwe ni ngutagura box number 6 ugacoka riu we ni ugwikira pin yaku maundu maku magaikara makiri chonjo. Riu ugekira pin yaku wekira pin yaku riu ni ugucoka ucokerio message ni ugucoka ucokerio message yaku unjire uria gwati. All right, thank you. Mbeca ciaku ci hau star 729 hash mundu urahurira thimu na ndaratigithiria na 0732 please ndukahore thimu tondu nyandikira message tumenye ni atia aya tondu tweone ndingihota kumioya riu ri uguo niguo gukihana gitoro ni ndwana warehe maitu aya maitu uhoro waku ni mwega riu ri ni ukire ni njukire riu ri kwanyu kweru atia tutire na uru ona ithuĩ gwitũ gũtirĩ na ũru kwanyu nĩ kurĩte nasa no rukungu tondu kwanyu nĩkũ Kinari
wĩtagwo Veronica Wanjiru. Veronica Wanjiru. Kundi. Na ndona wĩna mwanake. My brother. Wĩtagwo Samuel Irago. Samuel Irago. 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 Mumĩte kũndũ gũgwĩtwo Kĩnarĩ. Tumĩte kũndũ gũgwĩtwo Kĩnarĩ. Kĩnarĩ. Alright. Rĩu no ũrĩte. My sister. Your sister etagwo atĩa? Margaret Noga. Margaret Noga. Noga. Alright, maitu. Noga nĩ wa gũciarwo wa kaigana? Wa 90. No wa 90. 1990, No nĩ waku wa kaigana? Wa gatatu. Nĩ wa gatatu. Mena Irago rĩ, no mũkũrũ? Niwe. Nĩ mũndũ gwĩtwo Noga. Orire mwaka ũrĩkũ? 2020. 2020. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Margaret Noga ũrĩa worĩ 2020 hĩndĩ ya kwarĩ na corona. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na corona. Orĩire kũ? O Kĩnarĩ. Nĩkĩ gwathire maitũ? Kwarĩ kĩhũa-inĩ. Gwĩ kĩhũa-inĩ. Ndenda kuhĩrĩria microphone. Kuhĩrĩria. Na kwarĩ mũthenya wa Kiumia. Rĩu nĩ akathina gatarĩ ka meciria. Na nĩ arĩ hĩndĩ ona kana karĩ kanini. Rĩu thiĩte nduka ngĩmũkora hau bara, ngĩmwĩra ainũkie mwana. Handũ ha kũinũkia mwana rĩ, akĩnengera mwana. Handũ ha anengera mwana rĩ, nĩguo acokire angĩambata na kũu ndarĩ na kũu nduka-inĩ. Tondũ nĩ ndamenyaga nĩ athiĩ biũ rĩ, ngĩkĩra kahĩ gake kamwĩre ainũke agĩre mwana. Rĩu kũmũgĩra rĩ, nĩ gũthiĩ athire atengerete. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩcoka acoka rĩ, agĩtwĩhitha ndagĩka nyinyi, agĩthiĩ thutha wa nyũmba. Athiĩ tũkwaria gũtuku rĩ, rĩu tũkĩmũtengeria akĩũra. Rĩu tũkiuga tondũ nĩ gwatuka rĩ, tũgĩkome tũkaroka kũmwetha mũthenya ũyũ ũngĩ. Ũhoro wĩgiĩ meciria rĩ, meciria make marwarĩte kuma rĩ? Arĩ o mũnini tondũ nĩanyitagwo nĩ tarĩ pneumonia. Nagwo malaria maya manene. Kona rĩngĩ nĩ arwara kona nĩ agwa. Tau no agwaga. Ndenda wĩkie ũguo ĩ, gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Orire na kana? Rĩu kana nĩandigĩire. Nĩagũtigĩire. Athire wiki. Rĩu athire wika. Ndenda warĩrie mũndũ mũirĩtu waku wĩtagwo Noga. Ũmwĩre Noga niĩ mamu wanyu Veronica Wanjiru. Kuma kũrĩa Kĩnarĩ. Angĩkorwo nĩ ũratũigua rĩ, coka na mũciĩ. Angĩkorwo nawe he mũndũ wonete mũirĩtu wakwa gwĩtwo Margaret Noga rĩ, no nyende amenyithie kameme. Haya, ta mwĩre ũguo. Margaret Noga nĩ mami wanyu. Ndĩ gwa kameme. No kuhĩrĩria microphone. Ndĩ gwa kameme. Harĩa ũrĩ rĩ, nĩ ndĩrakwenda ũcoke na mũciĩ tondũ nĩ tũkwendete. Angĩkorwo he mũndũ ũnyitĩtwo nĩ mũndũ mwega rĩ, Ngai amũteithie atuone nĩgetha atuĩke wa gũtũĩrĩra harĩa arĩ. Alright. Rĩu rĩ, Wanjĩra nĩ arĩ na history ya gũkorwo akĩrwara mũtwe. Kana gaka magĩire nau? Ona gũtimenyekaga yani nĩ tarĩ arwara ũguo rĩ, rĩu athiĩ na kũu rĩ, tondũ nĩ agwa, tũtameciria nĩ tũmahanaga ta maya. Rĩu wathiĩ macemania na andũ na kũu rĩ, ndũngĩmenya nũ. Ona ũngĩmũria ndoĩ. Twana tũigana? Ena tũtatũ no kamwe nĩ karathire. Karakua? Ge kanini? Nĩkĩ karekire? No kũrwara. O kũrwara? Wow. Na mbica nĩ mũgũkĩte nayo? No nyende mbica ĩyo ĩharũrũke thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Tũkorwo tũkĩona mũirĩtu ũcio gwĩtwo Noga. In the meantime mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ ngwenda ũhe kĩndũ gwĩtwo kamera ĩyo nyambe ndirikanie andũ aya atĩ thĩinĩ wa cheza sita ũrekana namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ thĩinĩ wa
24224 wayana basi akucia munyaka 6 ucithoboca ni uria kwenda uciikire thĩinĩ wa 24224 thĩinĩ wa 24224 maundu maku magaikare makĩrĩ chonjo ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ ririkanya ndĩrakũhe bonus ya 5000 weria mũrioro ũguo nĩ ndĩroka. Thank you. Agĩkorwo nĩ wonete mũirĩtu ũcio mbica ĩyo ĩkũharũrũka nĩ njetereire mbica ĩyo yũke njetereire mbica ĩyo yũke na nĩguo tũkĩone na ĩkorwo nĩ mũkuona mũndũ ũcio mũirĩtu ũcio gwĩtwo Nũnga Margaret Nũnga na orire 2020 no nyende mũtwarĩrie na nĩ kwenda kwarĩria arume hau arume arĩa matarĩ hadafu nĩ mũhĩtagia mũrona mũndũ nĩ mũrwaru nĩ kũgwagwa nĩ kũrwara meciria na wathiĩ o kũmũndĩrĩria o gũtwara gĩcinga hau. That is very wrong. That is very wrong. Shame on you. Inyuĩ nĩ mũhĩtagia ti wega na angĩkorwo he mũndũ ũmuonete please no nyende mũnyandĩkĩre mũirĩtu nĩ etereirwo kwao no mwana tarĩ angĩ onakorwo ena wathe. All right. In the meantime nyamba kũririkanie ũrahũra *729 hash *729 hash na ĩrakũrehera box ithathatũ ũgacagũra we tareke nguo ni *729 hash wahũra ũguo box ithathatũ igagĩũka. Niĩ no njagũre box number 2 for example ĩgacoka rĩu gakũnengera handũ ũgwĩkĩra pin yaku ũgagĩkĩra wekĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũtũmĩrwo macokio hau akona wagĩa mbia iroka hau good. Haya njugire ndikuga tondũ rĩu ndakeria kanyamu Amazon maranjĩra hĩtũkayane. All right. All right. Aya rĩu kũrĩa tũgwĩka we uririkane ũrahũra *729 hash hũra *729 hash oro rĩu we mbeca ciaku ciĩ hau na nĩ gũkorwo ngĩkwĩrĩra andũ maigana ona arĩa makĩamũkĩrĩte ing'otore ciao *729 hash. All right. Rĩu atũgwĩka rĩ tiga o tũkĩrũga ithaka tuge mũndũ gwĩtwo tondũ rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ twĩke ũguo. All right. Thaa 2 cia rũcinĩ twarĩkia kũrũga ithaa ithuĩ tũgũthiĩ oro na mbere gaka nĩ kagũrũkire mũco karegeire mwena ũyũ gakerega rĩ na ndĩna ataaramu aingĩ mũno gũkũ nĩ kũrathi nĩ ũgwĩka ũguo. Haya wĩna kwa mwena ũcio anyway tũkũrũga o ithaa tũcoke ithuĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya njanjo tondũ nĩ thaa 2 na ndagĩka 1. Ithuĩ tũgũthiĩ oro na mbere wakamwĩria aya makĩrĩkĩtie. My brother rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ wanyu rĩ wanjĩra mwĩrĩgĩrĩre nake 2020 na ndeto icio mathia hera nĩ ciama atĩ mũirĩtu ũyũ wanyu rĩu nĩ kambĩrĩria ũgũthiĩ oro hau ũgũthiĩ oro harĩa. All right. Thank you. Kameme kayoka mwingi ino niyo session yaku itahari ya kuikagura kiboka atagathi mehotanire tonyo mbogwe man ndani roja gataya tena ngoni watho igeto mansa imutagwo kata kama wa kamlesh jono ahianyo majiko wa glesi wa godi jo waberu ikama wa moro wa washiko mzima mainaina na thikiriria ende aria matukiete session number 1 ino wakameme no jugire nyendete everything kuigua ata twi mucii ya nanga ya toria kameme geko irogia na igweta neture tutiratigithiria tutiragorwa tutiracoka na thutha gaka nĩ kayo gaku gĩgũtua number 1 tutiragorekia oho daure
very right. Tuthiite oro wega na Ngai akiri mwena witu na gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa we gukorwo hamwe na ithuĩ ndenda riu turikirie family ino na Ngai bica ni yaharuruka bica ni gukira thiini wa screen. Alright, bica wona aikono wonete muiritu ucio ugwitwo Margaret Noga no twaririe no ta mwana ta ciana iria ingi na nĩ njiguaga ũru kũrĩ andũ arĩa mahahamaga andũ mena wathe na arĩa angĩ nao mena mũrimũ wa meciria nĩ mũhĩtagia na arũme nĩ mũkwenda no gũcia ti arũme ya nĩ agũrũki. It is very wrong na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria amenye ũguo nĩ ũru. Thiĩ wĩcarĩrie mũndũ rũme nĩ gwĩcarĩria mũndũ kana tiguo mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero ũgathiĩ ũgaikia mistari. Yes. Ucio no ta mundu uri othia kunyita nguku na kunyita ng'ombe na ng'ombe ndungimikiria mistari. That is very wrong. Na negwenda andu macenjie makoro mena umundu. Andu othe marathikiriria na angekona mukwona muiritu ucio no nyende mwenjaririe Facebook yakwa Manyare Original. Na hari na namba irigitie na 901 onyandikire message either WhatsApp kana message tukorwo tukianiria. Na riu mundu gwitwo Margaret Noga ni njui ni kuonekana maitu. Rawe yomiririe ro uguo. Mathina makoraga andu na nĩ njũĩ nake Ngai nĩ acokaga akamahonokia kwĩ mathina macio na nĩ njũĩ nĩ ũhoete nĩguo kinya gũkũ githĩ tiguo no kahoithio nĩ andũ arĩa angĩ mũirĩtu nĩ akuoneka na ndũkagĩe na wasiwasi na twatũma kũhona kwa mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tiguo rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Samuel no ũngĩgĩikĩria your sister mũhwa mwarĩrie mwĩre atĩrĩrĩ Noga witũ coka na mucii na hagikorwo ngihe mundu ukuona muiritu ucio wanyu ri to akiariria Manyare niguo tumugere eteguo ngumwira Margaret Noga o haria ri mwaririe o haria hothe uri ugikorwo ni uranyona ni ndakuhocoke na mucii eta mwari wa maitu ritukwendete muno ni tha mwari wanyu kana uguo kijitaga Mose koguo no gũgũkorwo coke na mucii kana harĩa hothe mũndũ wothe ũngĩmuona no atuĩke wa kũhũra thimũ gũkũ kana mũtware harĩa hothe borithi yothe ĩkorwo hakuhĩ nĩguo atuĩke wa gũkorwo agĩtũkinyĩra Ngai wa Mwathani aromũrathima. Thank you. Ucio waria nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ gwĩtwo Noga na nĩ njũĩ mbica nderwo nĩ yoka maita merĩ. So thank you so very much. Uria wekura iguru no Kajim na tuma nake gukuru cine mundu gwitwo gitoero. Na Kajim chonjo. Thank you na God bless you. Riu ndera mucoke na kuria kundu gugwitwo thikinari. Muthie mucoke atiri ona ndururu twetagia. Na ni njigua uru andu acio mathia kuhingura Facebook page na ritwa ria Manyare makahenania ati ni ithuĩ twamatũma mũrotoma na reke ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo ritha rĩrĩ tũtirohera tutikuohera reke akahihinywo ona akĩamenye tie gũthũkia ta rĩu gwĩtĩtie atĩ ciringi 5,000 ũgũcoka ũrute na ona ndiĩ kwaca alright ndĩra mũcoke mwena ũrĩa mũthiĩ wega mũngeithanĩrie kĩnarĩ ũthomaga kanitha ũrĩkũ cũcũ Bethieli na tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ na mathĩna maya magũkorete nĩ Ngai nĩ amaiguaga rĩ na nĩ njũĩ andũ marakwĩrorera rĩ na nĩ mekũnyitanĩra hamwe nawe na mahoya rĩ kũtangĩa guoko gwaku kũrĩo ĩ wĩre Ngai atĩrĩ na ciugo ici hũthũ guoko gwaku kũrĩo ũkwĩhĩria microphone ĩyo wĩre Ngai atĩrĩ Mwathani ndorera thĩna wakwa Mwathani ndorera thĩna wakwa mũirĩtu ũgwĩtwo Noga umuhonerie no mucokie mucii thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na maũndũ marĩa makoretwo mucii gwakwa matarĩ mega makinye mũico mũthenya wa ũmũthĩ uhe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ twakĩrĩ Ngai akĩigua as simple as that. Ngai nĩ aigua na ithuĩ twaria kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio atiguo mũndũ gwĩtwo Samuel rĩu Samuel ũcokie mũkũrũ wega nĩwe mũrehire ta mũka ũkĩrĩ mũndũ mwega biũ ruta wĩra ũrĩkũ Samuel gĩbarũa ta hũrana nacio biũ he handũ ũkoimĩrĩra waga gũkua ngoro
aya muthie wega na Ngai amurathime amen all right no tabarira ya jaja enyu murathimo thank you ukangeithiria mutungatiri wanyu etagwo atia kawariganĩirwo etagwo atia mutungatiri Kamau wa Bethieri kuria kundu gugwitwo Kinari ugeitheke muno thank you riu muhandaga ki kuu riu hindi ngigwitira mundu gwitwo no ngari ndu wakindehera riu tuboga thank you thank you so much guku ne Kameme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya njanjo ni njui muiritu ni akuoneka na inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwe kuria muri irio icio cia Kinari na gukianda Naivasha guothe matura maria marigicĩirie matura macio aĩkorwo nĩ muonete mutumia ta ũcio mũnjigĩre wega mũtwĩre ithuĩ nĩ tũkũgĩra ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire we nawe ndenda ũikare wĩ mũndũ mũtongu tondũ ngwĩraga mũndũ ena mbia nĩ akoragwo na kaũrugarĩ keho no igua nginya mũndũ wĩna mbia ona okorwo gĩthũngũ ndakĩũĩ wega kario ciugo igĩrĩ ithatũ mũndũ wĩna mbia ndakwĩrire ona nderagwo arute iratũ wĩiguaga erwo it's okay ingĩra oro ũguo nacio mũndũ wĩna mbia nĩ ahekaga gatĩo ndenda ũhũre star 729 hash star 729 hash kwa muhiano riu ona hatire riu uyu tatiga wone uyu ona hatire gutire mbeca oti urekirirwo ureiciroka thiini wa thimu yaku ndenda riu nyambe hurire mundu umwe thimu tuthiete ora wega mundu ugwitwo Charo tambe tuhurire mundu ugwitwo Amerika twambe tuigue Amerika wa Shera atwire egucagurite box number cigana all right tuthiete ora wega. Hello, Washera. Yo. We mwega. Ni mwega pia. Oyo ni ndagitari wa njanjo rakuhurira we mwena uriku? Ni mwena wa Ruiru. Mwena wa Ruiru ni ndakuhurira i. Tondu riu he kariboti gagukinyireire i. Ni ma. Ngwendaga kumenya kariboti kau ri wikiri atia? Ni ndagire star 7 That's the box number 2. Wewe. Ngiri 75. Icio nicio muonana nacio. Na nĩcingĩrĩte thimũ-inĩ yaku. Thimũ-inĩ. Koguo ũhũrire star 729 hash. 710 hash. Rĩu weka we wacagũra box ĩmwe. Ndagũrire box 2. Maũndũ maku moka wega. Rĩu rĩ mbeca icio wenda gwĩka atĩa nacio kana wambĩrĩirie gũciria already? Kawĩra gakwa nĩ karahanĩte ta karathiĩ ndingĩendagia ka electronic. Tũmwenderegia gatũĩ? Electronic shop. Rĩu nĩrarĩ na gastoko nĩ kũrahanĩte ta gũkũ gũikarĩ gũikaru wega rĩu no nĩngũongerera gastoko nĩgetha wĩra ũkĩnyite wega. Ro hamwe kĩrĩhaga kanyũmba gaka ngoragwo thiĩte kabiacara gakwa. Rĩu no ũkũhũra rĩngĩ? Aya, rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega na mbeca icio ikĩnyita moko nĩguo? Nĩma thengio. Aya, rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũrahũthĩra star 729 hash. Star 729 hash. Ũguo nĩguo tũreka star 729 hash. Wacagũra box yaku no ũcagũre box gatagatĩ kemwe nginya ithatũ cigũkorwo hau na rĩu we wĩkĩre 50 bob yaku thĩinĩ wa M-Pesa maũndũ maku magĩũke wega. All right. Twĩna mũtumia waingĩra haha wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo ũ? Ndĩtagwo Anastasia. Mũthoni ũrona tũgũkĩrĩtie ndagĩka cigana? No nĩtũgũkĩrĩtie? All right, tũgĩthiĩte oro wega. Anastasia kuma ku? Anastasia ũ? Kamathe. Kamathe. Anastasia witũ tamakora kĩaria kahora biũ? Kamathe. Anastasia Kamathe? Okay. Nĩ njũĩ ndũrĩ ũrakĩnyua cai na nariĩtĩte anyu no kwĩyũmĩria twĩkwĩyũmĩria thauti yume. Anastasia Kamathe? Kuma ku? Njuja Gacororo. Gacororo? Rĩu no ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Mwana gwĩtwo ũ? Fredrick Wanyoike. Fredrick Wanyoike. Ũyũ nĩ waku wa kaigana? Arĩ mwana wakwa wa mbere. Mwana waku wa mbere? Ndĩrorũgamĩrĩra hau.
turera mwanake ugwitwo Fredrick Wanyoike ariwe first born ya mutumia uyu uria worire na twenda kwamba guthii bureki hanini macini no nginya hari urendwa guthii bureki no nginya uthii tucokererie. In the meantime we uririkane turahura *729 hash kengotore giaku giuke riu ni ndamba guthii bureki hanini o hanini tu waya wonjoria tucoke oro Bururi wa Kenya ni uthiete na mbere na kugomerwo ni wagi wa irio na nikio The Harbourland Limited ni maragwita unyite itemi hari urimi mwena wa Malindi ni mari na project eretwo Zuri Farm eriganitie na project ya Galana Kulalu varavaraine ya Salagate Bypass maego kutithena ni amusameta lake erithaine wa mugondo uyu na ningi noho Galana River ehitukeire. Zuri Farm magaite na acres hari orenderio kuma thogora wa ciringi 250 ukiriha cash no ningi no urihe kahora urihe ciringi 300 tuhurire thimu 0707 177 177. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakuo gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388 hash. Friday no tariki 23 na Sunday tariki 24 Safaricom Chapa Dimba Regional Finals ciagecigo gĩgatagate igakorwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru Kirinyaga. Hihi na ikundi rĩkũ igĩrĩ ũranda cikuhota gũtonya thĩinĩ wa National Finals harĩ iria 8 igũkorwo kuo thĩinĩ wa Regional Finals. Kũmenya maingĩ megiĩ Safaricom Chapa Dimba Regional Finals ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ. Thank you so much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithi ni twacokereria na twina mwari wa ithe witu ogwetwo Patricia Anastasia Kamathe neti Kamathe na waku makore kondu gwetwo Gashororo Juja uria ukite ni tondu wa Muriu. All right. In the meantime nyambe kuririkaniwe uria gwika thiini wa Cheza Sita urahura uroya na basi ya kusia munyaka ithathatu ugaciikira thiini wa 24224 na basi ya kusia munyaka ithathatu ugaciikira thiini wa 24224 nduri ureka no kumenya ati we ni gucithobocania we uri okwenda na thaka makiri ma maita matatu ni ngakwambura ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri 5. Thank you. Mundu ogwetwo Alex wa jamii urajira mwe haruruka ni ithuĩ twina Chapa Dimba after party atire thina ni muvira cia muvira mundu ogwetwo Alex ndiragia riu no njukire unjerethere. Aya, thank you so much na geithia do the nduthi aria makorwo marugamite haria hakuhi na Executive Gardens Mwea kura kwa Alex Jamii Pishori Rice na Alex na handu ndagweta mucere ne ugaga hello ndirakuigua riu ri mucere ndurega gutuikia tabanga ni atia mwarimu mucori Joseph Joroge aka Jose Arts aroiga nake mutambo-ini. Thank you na ndirageria gubanga uria mutambo wa 101.0 ugukorwo ukinyita na tondu ndio ni atia kurathie ni ndirageria ku report ku our technicians nigu andu acio tondu kuratuika ina nyingi ni ndona haria njagirwo ni kuga 101.1.0 bas uguo riu ni ndatwara riboti yanyu andu ako ya mwena wa Nyakihai andu a Murang'a na no nyende mumenyithia andu a Murang'a kana he miena iranyita wega kuria ringi Murang'a town mujire. All right, thank you. Then a whole star 729 hash wone uria kurathi maundu ni macenjirie riu maundu ni digital we ni we ureikira maundu okorwo ni ukuria mbeca ciroka o thiini waku he mundu ranjira bona iyo box hairudishi message thaici tageria star 729 hash star 729 hash oguo star 729 hash
weko nie jagure na box number 3 ucokere wekire pin yaku ene uracokeri wa prompt pin yaku ukamekira kumanagia na hau reu maundu maku we wekira pin yaku gaca reu ugakorwo ukimenya box yaku yuma na mbeca cigana *729 hash *729 hash *729 hash ugacagura box area ukwenda kumanagia na hau uguo we mbeca cie thiini wa box iyo. All right, thank you. Uguo niguo ugeikaire *729 hash. All right, mundu gwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church urajira we wiho na mutire na uru kuria umoja 3 the Ark Church na mundu urahurukire no mwarimu Johega na agathikwo muthenya wa keri kuria magumuka njogo. Mwarimu Johega athomithagia kuria kundu gwitwo ngwisia either Kangaita kana Nguna andu maracemania haria Homeland Dinashara kufanga mathiko. Haya muzizi ona no adumira message yo ya mwarimu ogwitwo Johega nake ni arahurukire. Haya tuthie mwena uria ungi wa mware wa ithe witu na mundu gwitwo Domi unjira kana kana twichonjo *729 hash usagure box yaku mundu gwitwo Domi ndorera uria kurathie. All right, aya ani twacoka. Thank you. Aya riu mwari wa ithe witu Anastasia riu twage twina mwanake uyu ugwitwo bairo ya kwathie ku muthoni no inyu mwenayo kaika ngukura iha. All right, mwari wa ithe witu ugwitwo Anastasia Kamathe kuma kuria Juja Gashororo aretha Fredrick Wanyoike. Riu Wanyoike wajira niwe waku akaigana wa mbere first born irigithathi na wajira mwanake uyu waku orire mwaka wa ni kumutira ndamutigire kundu ndaikaraga ndaikite mwana wa Ruiru prison na hau Ruiru prison na hau riu muthuri ni twakihingicanire na gacagacaine ya kuwa mwanari ngiona ni kwarehe thina muno na kwari utuku muno tondu ari kindu thaa kenda-ini niguo kire na kiruta fujo. Riu niguo ndakiumire na ngikuua mwana ngitunywo mwana ngikuua nguo ciakwa ngikiuma ngithie. Riu turari uhoro wa mwaka uriku 1998 na ari kari gokorwo wa miaka igana hindi iyo iri kari ka miaka iri ko akaciaritwo 1996 tetiguo bare gikingiha tondu ona no Ngai tondu ni rucaranjikiirie ngirunyita haikorwo hena mutumia mukuru ni waririe nake ngimutira icina nguo ni ngithi no ru thutha kurumirira mwana ndageririe kumurumirira ona ndaima kuo tondu ndaimire kuo within o wiki wa kihikania ngeheria kurumirira mwana. Muthuri etagwo ati uyu etagwo Ruben Mwendia. Ruben kana Ruben? Ruben Mwendia. Aya nigu ukigeria kurumirira mwana ingithiria mbere ngihurwo muno ngikoma thibitari bara nginya yakoma thibitari niahuraga muno tondu andiriona mwana ucio niahurite ndina wiki ithatu ndi mucii ngakoma Kiambu bara nene bara ntwamirwaga ndio ndari o mwiritu munini ndari na kindu miaka 20 uguo we nawe no wegitagira
ndageragia no ucio ari munene we ari muru kunene ari na hinya afu ari muru ndamukinyira ari ndahurirwo cukuru to ndathire he nyina niwe wari na mwana ari mwarimu akimuhurira thimu ngikangihurira hau nginyi ngithie ngicoka ringi ndiakuire ngoro ningi withio taguo egatatu niguo ahanire riu tatugucoka no hano nikimiario tora ndiakaribicagwo asa niguo ndathire mwana akinjira ajitagani ari kanini no mamenyerete kunjitani tondu andu niguo manjita riu no mwana agikura agakurire akijita ani ukena miaka iyo iri riu kanjiwi ani akijira karenda kuria nyama ya ngurwe hindi iyo ni ciendagio tatu hindi iyo kwari saba ya kahua thiete kumugurira ri muiritu akira muru wa nyina kimwira we bikarite nyumba na mwana ni athie hindi iyo niguo ndakinyirirwo ngiru muthenya uria ngakuona guku ringi no gukura ngakura na nguikie ngunia ngoherere ihiga nguikie ndemu nari muru tondu he muthenya ningi anguite no itagite mwana acoka kunyumbura hindi ndwarite handu hari karuwi we uguo ndaikarite ndimwitigirite hindi iyo ari na ruhiu riu hau niho ndakunjuragira riu ngiona mwana wata utuma nganakua yueke ndimutige tondu moko-ini ma nyina ri ni ndithia kumurora riu kwarehe thina ri ngitigana nake atuikara ihinda inene muno tutari tuonana riu riri ndirathire kumucaria ni hindi ya corona mwanake riu uyu waku riu niguo ndathire kumucaria ngiuga reke njoke Ruiru thinyone kana no hote ukiona mundu munginjira uria kurathi ngithi Ruiru mwena cio prison ngikora ni mathamire na magithina guku mwena anga wa Muthara naku buguti mundu ndanyitire gutiri niguo ndaheirwo direction ya kwao kuria mari na kuu uguo na ngithie ndathire thutha guthie ri matietikirie kunjira mwana kuria ri no wakinyire kwao ni ndakinyire kwao ni ndakinyire kwao tondu ndaheirwo nginya namba ya kihinganda kihinganda twari ndugu muno rugu ni njui haria aikaraga na ngikoragwo nake ni athamire ngiheo namba yake no riu ria ndathire kuu ri ukaigua riu ndoria mamu wao ri ithe riu ni acokirie agikua uyu Ruben ithe wa mwana ni akuire ngirwo ngiona uria marandwara ngerwo uyu no ngihe namba ya uria ui kuria Wanyoike ari no heiro no Wanyoike anga wa Mburu anga no heiro no na nisia no taronia na kio tarona matiretikira gukwira riu twaria na nyina ri nyina kinjira Wanyoike no matiwi kuria thire kuma ithe aku anga nitahuguire ni athire ona ndenda kwirwo ngiona andu aguti undu manginjira wina njira asa riu thutha kuma kuu ri itanaikara kindu mwaka umwe ri nake cuya agikua riu koguo ngiaga nginya nu ngihota kunjira kuria mwana ingihota kumukinyira na ni imire muci ndamenyeka kuria ri riu niguo ndiakioire ikinya ndiakiuga reke menye ni atia na to no ndimwiroragira na ngona ni mucaragia na mukona ri ndima TV ni Saturday ndaiga ni nginya ngucaria ni wajira ati mekuria Muthara riu ri family imwe na Muthara no mwana ri ndi mwena uria ri aciari kana cucu a mwana uyu ri cucu a mwana ni akuire haya guka gutire we okay haya tugire riu muthuri uyu akuhuraga ri etagwo Ruben Mwendia okay Ruben Mwendia na
hawajira ka brother ka Ruben ni kwa mwarangagia nako ucio riu niwe twarangagia nake tondu ndaheo namba yake ri niwe waheire direction ya guthiku. Okay. Ugo ndana thina. Ndana thina. Ure wari na thina ni ure wamubuatite tondu niwe watuma huru makiria. Okay. Riu Ruben nake ri uhoro wake naguo ate waigure nake ni akuire ni ahore ni ahurukire ni ahurukire riu kamundu gaka ri gaka tugogeta ate ka brother gaka gake etagwo gicaru gicaru agikuhe direction uri ugithie na riu ri wenda ndakwirire mwana kuri ari ndanjirire mwana kuri ari tondu maigire athire anga mwena wa Thika Kiganjo no ndamenyeka akora Kiganjo mwena uriku Ntokwaria na andu akiganjo na andu akiganjo ni andu ega na ni njui mwana kiagithire o gicariria ubocora katwetekio uguo na riu ri mungigacamania na mwana ki uyu ri akoria kiria gia gutimirio mutigeri ungimwira atia ni mwana ki tungicemania nake ri tutwire ni ndamurehe ni wamurehe ungimuiguithia atia no ngerie kumuiguithia ungimwira atia tondu ni ndakiingatirwo okay na gitunyo mwana nendo rugamire ro hau uri ukorwo ru wabanga uria ungira mwana ki ucio tondu nimwe moka makoria ciuria no kuri matoragia just in case. All right, thank you. Bro to kengana ne dero gugeithie we kuria marigiti na dero gugeithie muno na policy yaku kinye kuma gwa kameme ndu wa gutigwo ni sister in no dero gutumire dumereri no ne mzizi wa waru. All right, in the meantime nyaba guririkani ura hora star 729 hash star 729 hash star ni no geria kumwira tondu tikwenda gwakwa kwa kumutiga na ningiendire muno ngoro ngimurera no riu kinya haria gwakinyire ni ndaremirwo ndamukinyirire wonire ni bara theri ngiona ni bara theri thini wa ithe thini wa family ngiona ni bara theri na gugituika ritwa ria uritithia kundu agigitigwo no ngimutiga utiari kwega. All right, ni hari na mutumia wari o hau waikarite hau Saturday o hau waikarite mutumia uyu ri ethaga ciana cia kaigiri kairetu na kahi na riu ri ciana ici ri acitigire toguo watigire na ciana ici ni iraigua na tugikiaria nao magioka makioneke magicemania na mamu wao no riu ri ni machochirwo ni andu matiahotire matiokire magikihoria thimu na undu ucio ni wahire kiaha no kiando kiaha undu ni ngenda kuga gutire muciari especially mutumia ungitiga mwana gwe kwega na kana ni agutigire kana ndagutigire the fact remains ni aguciarire maandiko moigaga ati athoguo na nyukwa niguo ture matuko maingi abageria na thoguo acoka karikia na nyukwa muthoni wahingura murango niki ucio watigwo king'ao niki eci ndinaruta wira kwena gathina kega geikare oguo riu ri ciana ici ciakionire nyina no ni ndamariirie wa mutambo-ini kimera nyina wa mundu ndagoragwo nduka-ini riu ri no nyende kwaria mundu ugwitwo mwanake o waku ugwitwo Fredrick Wanyoike uyu tutigumutwira cira tora tutirake muona ni njoni ekuoneka andu akuria kundu gugwitwo Kiganjo gia Thika no nyende mujererie mundu ugwitwo Fredrick Wanyoike. Fredrick Wanyoike aciaritwo ni mundu ugwitwo Ruben Mwenda na maikaraga aciarirwo kuria Ruiru mwena wa prison no macokire magithama magithie mwena uria wa Muthara. Riu nyina akiri guku mundu ugwitwo Ruben Mwendia ari wa ithe wa Fredrick Wanyoike ni acokire akihuruka
mwana uyu rege ni urigagwo mamu wanyu athire ku twina mamu wanyu guku mutumia witagwo Anastasia Kamathe na ni arage gwetha kogwa agikorwo andu akure kiganjo ni muyi mwanake ugwitwo Fredrick Wanyoike onyende mujaririe twina nyina guku riu ni wacokire gwikihika ndacokire ngihika ukigia twana tuigana tutatu riu maigana atia niana niona twina haha nja no mokite gucaria murwa nyina riu koguo no akimenya no akigwa mundu ugwitwo Fredrick Wanyoike riu ukiri na brother sister one sister waciarire tuiri tutheri no akigeire na sister we na sister cigana tanjadora ithatu akio ni urajigwa mundu gwitwo Fredrick Wanyoike ni wega mucemani na sister ciaku na ni ugwati muno wikarite na kuu igi nduri wahikania ucoka ringi mugathie guku guthiagwo ni anake miago-ini na rwimbo-ini mugathie mucemani na sister ciaku ugacoka guthie ugithie ati sister yaku yathie ku introduce boyfriend kwe nyina ararehe muriu mundu gwitwo we Wanyoike ndirenda wambe wiyumirie tumenye ni atia sister ciaku cie haha ina Wanyoike riu wanjira kwanyu gwitagwo Juja. Alright riu nikuo guciarwo kana kejuke jerirwo kuga alright thank you riu atugwikari mwanake waku ni njwe Ngai ni wa gutumare okay era ukunengera kanya wikaritie ro hau mwarie nake umwire we ni we nyina na ndagati we umwire atiri ndwamutigire ni kwenda ni mathina mekire atia maingihire ni mathina maingihire kana tiguo alright we hari urathikiriria we ndenda we wibange urahura star 729 hash o tu star 729 hash shokyo shagure box iroka hau we ni ure shagurira besa uraikirio ro hau shagura box ile box ciena bia kwina box ina ngiri magana matatu ma 50 ngiri magana meri ngiri 17 besa itiganite we hura star 729 hash alright nyina wa Fredrick yes mwariria so wa mwana uyu eho kana mamu wanyu mami itu eho niguo ndiroria mamu wanyu eho baba wanyu meho ni uramerete ni roka gwetha mwana tutionanite no tondu tutikaraga hamwe alright niguo kwahikire ri muri ona muzai uyu ni uramwirite ni ndamwirite na no ni uyu ni wari na kana na no wake mutariirie bara uria yahanaga ni uyu we ni akururumagia haro kana we ni mundu wa thayo ndari andurumia haro no mundu wa thayo alright thank you etagwo Crispus Ngari kwao niku kwao ni Bere alright bas riu ri ndenda waririe kahauni gaka na makane njui nigekuoneka ni njui ni uturite wiririirie muno takariria Wanyoike ukagweta na maritwa Fredrick Wanyoike aikoni uranyona wi hari uri ni ndeigua ngwiririirie na ngeririria ndenda wikio gwe we introduce mo Fredrick Wanyoike ni mamu wanyu Anastasia Kamathe twaguciarita na Ruben mwendia ngukigia ngahiha tugikiura no riu guthie na mbere Fredrick Wanyoike ni mamu wanyu Anastasia makiria wikana kanini wajita ani tuguciarite na baba wanyu Ruben mwendia mwana uria wa tatu na mugicoka mugigithama mwina cucu wanyu na tikwenda gwakwa gutiga ni guthuka gwathukire gukigia na ngahiha muno Wanyoike ndakwendete no ngiona nyambe thie hanini ndindurite ngucaritie o nginya ihinda-ini riri na no nyende tukorwo tugicokanirira na no ngene muno ingikuona ni ngwendete alright mundu ugwitwo Wanyoike Fredrick
aikoni urajigua na riu nkora atuika wi mwena uria wako ndugugwitwo kiganjo no nyenda unjaririe igira thiini wa Facebook man nyari original mundu gwitwo musongo cia gikono wanjoera kanyama kau no wega no anyway haya mundu gwitwo Fredrick musono nyenda ugiki ati ukanjoere neti ni ndemi oire nayo mekirie muko toro ne njui mwana ko ne tukumwona andu akiganjo ni kiganjo ni ane hire muno ndu ngemenya hari uguthii kiganjo gwa twikire tauni nene kwenda oguo ni tondu wa mitambo eno engi ya social media ndukamake ucokerero kaundu roka mwereni wa muikeni njitagwo wigwete mwereni wa mwetha na gukwa njanjo ni njui ni guteithia muno era waberie Wanyoike ni mamu wanyu Anastasia Kamathe uguo oyo kugite kabere. Okay. Wanyoike ni mamu wanyu Anastasia ndiragucaria ndiguku kwa njanjo na no nyende tucemanie mura Fredrick Wanyoike okay no nyende tucemanie nawe wiyumirie wi hari uri no mwire nigetha tuhote kuona no mwire mamu ciarite na babanyu etagwo Ruben Mwendia na ni njitagwo Anastasia hari uri wiyumirie ndiguku kwa njanjo ngigucaria. Thank you ucio ni nyina wa Fredrick Wanyoike kuma kure kundu gwitwo Juja na ni njui Fredrick Wanyoike ni uratoigua ni ugubatara wonane na mamu wanyu tondu maundu ni maingi alright na ukire na sisters yaku ithatu karia kanini geki karia kanini ke form 1 ni njui me excited muno gwetha brother yake muno alright reda we umagare na ndukamake maundu macemanagia na andu aya wona amekirithithia magituaga ati tari andu ega ati gutiri mana cemania na undu ri o mundu ni ari undu wake niguo na riu eri ni bara yekiri atia na ndungiageikarire hau ati ukiuragwo ati niguo kwirwo ati ni watoria ati no ima we mutoria ni maheni we ni gutorio mundu uthi akoragirwo kihiko-ini ti gutoria atoragia ni gukoragwo mutorie agathia ati akuitwo na ithanduku ati ni atoria mau ni maheni ni gutorio koguo kwerirwo gacathi wathu akiuga ati kiura ruga munera ba kwamba kuruga makinya meri ucoke wone uria guikaire kana tiguo gitoero ni okumana nyina wa Wanyoike ano Wanyoike ndi mweru tukamurehe guku gitoero tumuonete tiguo nyina wa Wanyoike niguo maundu makiagira biu kande yo yaku ajira ni mumbere ndukimegeithia i hau Christmas Ngari ndakugeithia ndugu kwa ino kwa Kameme TV tutiganire nawe kiroko na ni wahurira thimu na ndakwira ni nginyire koguo ni mbenjaga ungenda kwira mundu ati aya makoragwo riu meke hiko-ini no bara na rona tare muico wa kihiko no ndeto ungimwira atia no ukiumiririo unyitiriire mucii no ugakora wahota ukiumiririo kore mathina ni makiingiha muno kana wikore ringi no akiinukio koguo giki kugukungira uga nigetha uthii umenye ni atia kuu mbere koguo ahota guthia kore maundu mega muno ngai amui akuigire alright kindu gigwitwo gitoero riu ni ngwenda uthie na uyu na ni ukwenda umenye uria stock era twene hau ti stock ati ingi anyway no akigua uria gwa advice ya mwaheo gitoero kuko kwarema ati uikara hau atwicirie ati uhoro ni wathira ata ukorwo ni wigiirwo maundu mangi mega muno na kumbere katigo gitoero ndu anjirie ngai ni akuigire muganda kana watiganie na ganda no watiganie na oi aikararoko ina Wanyoike tathi umagare riu ni njui maundu no meguka na tutirihagia oro na ndururu ugie na muthenya mwega weekend njega riu ni uthia kanitha uriku SK ugathii ukingeithanirie uthiogeithia atumia acio na ni njui ni marakwirorera thank you muno aya karibu ndacokia ngatho niguo na gutiri na ndururu turihagia koguo conmen matigagwitia oro na ndururu sawa yo tafarira ya njanjo na ni njui we Wanyoike yo na tuigua Fredrick Wanyoike hari ori
we wale wa guciarwo kira 1996 mamu wanyu tuma nake guku na ni aragwetha we mwethe ukwenda wambe wiki ati oni ugu hanini niguo wiki ati itiguo itiguo muso tondu ni uko nyita hanini uko nyita ni hanini. All right. Ndenda nyambe horire mundu umwe thimu thiini wa aria marahura star 729 hash mundu ukunjiritie ati araga gucokerio message niki ugwikirite na mbere etari yo ekwandikite 279 na ni 729 star 729 hash tahororo riu star 729 hash. All right. Boxes ya kwitha to chagura ka box kamwe. It's very simple. Waria sawa wanga gukorwo rite cokera ringi star 729 hash chagura ka box kamwe besa iria aria ciroka thimu-ini direct. All right, thank you. Aune hega karibuni sana. No gari ndeto yo no turi hira no atikire thina muthoni ugutheka uguo kana ni ugucenjia riu ni ukwenda ikatiri tathio ni wega umenye no ateithike ntahuta maka weciria biu ta mama county ngai akurathime tathio rore ata ukorwo ni gathina. All right, riu ri twina mwanake we mwega ndona woka na indo ciaku ciothe witagwo James Mutua kae we Muikamba sijui kama mimi ni Mkamba. Usijali lakini sisi ni wa Kenya. Hata tulikuwa na mwingine hapa mama kutoka kule ni Kitui tulikuwa na yeye anatafuta kijana yake na kijana tutampata tu. Kijana alikuwa naitwa alikuwa naitwa Mavoi Kata na alipotelea huko sehemu za Malindi. All right. Okay. Thank you. Na dada all right. Kiaria family ni mukire kindu gegwitwo condolences citu ni undu wa gutigwo ni Karogo wa Jango Buses. Poleni sana. Aya pole kuri family ya Karori. Ni Karori family ni undu wa gikuo gia Baba Roda kana Meji, poleni sana. All right. Harabe ya hospital bill gwicire gukorwo iyo muthi kuria mucii banana agara heta go Mobatha. All right. Kuria ni brother ya wapa Pastor Shikuku wa Deliverance Mirema vafao ni akuita poleni sana. Ule tuthie mwena uria no in the meantime nyamba gubange thiini wa cheza sita oya namba cia kusema nyaka ithathatu uciikire thiini wa 24224 thiini wa cheza sita namba cia kusema nyaka ithathatu uciikire thiini wa 24224 24224 ulekina namba cia kusema nyaka thiini wa 24224 cheza sita. Thank you. Good morning. FB and TV is not working. Okay, we are checking on that. Na andu akuria nyake hai 101.0 mitaba ni cokire ta jirai tondu ni ndera technician na gwisia ni raro ta jirai ka mauro ni moka wega 101.0 nyake hai kuria Murang'a mujira ka mitabo ni acoka. Thank you. Aya. All right, thank you. In the meantime, gicokereria twina mwana kioyu deda wa bebe fagio riu deda hore star 729 hash star 729 hash tagura box imwe yaku ya bia hau ni ho hena bia ina gatagati ga ciringi mbeca iria ina cio nini muno ni ciringi ungiria ni ciringi igana kinya ciringi 350
boxi icio ithathatũ ciĩna mbia icio cagũra wega *729#. Yes, tuko na brother yangu hapa anaitwa nani? James Mutua. James Mutua. Yeah. Mutua? Yeah, Mutua. Umetoka wapi? Nimetoka pande ya Children's Home. Children's Home inaitwa? Kasarani Missionaries of Charity. Kasarani? Yeah. Missionaries of Charity, Mother Teresa's Home. Alright. Yeah. Sasa wewe ndio umepotea? Mimi natafuta mama. Unatafuta mama? Natafuta mama. Yeah. Okay. Yeah. Mama anaitwa nani? Mary Monyiva Wambua. Mary Monyiva Wambua. Monyiva Wambua. Yeah. Mary Monyiva Wambua. Alright. Sasa ulijikuta Children's Home mwaka gani? Nilikuja nikiwa mdogo. Kulingana na barua yao ni 7 years. 7 years. Yeah. Sasa hii ndio original jina yako? James Mutua. Okay, siwezi nasema jina kulingana na venye nilijipata nikiitwa. But nikikumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naitwa Mwangi. Sasa hiyo ndio nilikuwa natafuta. Yeah. Mwangi. Yeah, nilikuwa naitwa Mwangi. Kwa hivyo hii sasa ndio jina ulikuwa nayo kabla uletwe Children's Home? Yeah, hiyo ndio jina nakumbuka nilikuwa naitwa Mwangi. Yeah. Sasa nikuulize. Yeah. Mama ulipata hii majina yake wapi? Mama niko na birth certificate ambayo ndio nilipewa wakati niliondoka pale. Ndio hapo nilijua hata jina ya mama, lakini sijui aswa kama ni majina halali, yani mama. Nikuulize swali. Yeah. Ulikuwa adopted? Sikuwa adopted. Ulikaa kwa Children's Home? Nilijipata tu pale. Nauliza, wakati uliletwa ukiwa 7 years. Yeah. Ulipeanwa kwa familia fulani ukae na wao to be adopted? Hapana. Ulikaa tu huko? Nikuulize, sasa hii birth certificate uko nayo hapa? Niko nayo. Sasa imeandikwa jina gani? Hebu toa, imeandikwa jina gani? Imeandikwa jina ya baba ni Mary Monyiva Wambua na jina yangu imeandikishwa James Mutua. James Mutua. Yeah. Because hiyo naona kama wewe ulikuwa unaitwa originally, kama ulikuwa unaitwa Mwangi. Yeah. I doubt kama huo ndo alikuwa jina mama original. Yeah. Kwa maana because kama saizi tunaona mama Mary Nyiva Wambua. Yeah. Jina James Mutua. Yeah. Alright? Yeah. Date of birth uko nayo? Date of birth. Date of birth 15th January 1995. 1995. Yeah. Na hizi walitoa wapi? Hiyo ndio sasa inanipea Murang'a South Central. Alright. Yeah. Twina mwanake we haha uretwo Mutua nawe etagwo Mwangi ati agiuka Children's Home aretha mamu wao wetwo Mary Monyiva Wambua. Ndenda agikorwo ni muranjigua na ni muri mwana mwateire wetagwo Mwangi kana Mutua twinake guku bia kono waciarite mwana mahinda macio ma 1995 twina mwana haha uretwo James Mutua. Yeah. Wewe umesoma hadi wapi? Nilifikisha form 2 ndio nikaachia hapo. Nimejaribu kupelekwa course but due to circumstances ya depression na mchanganyo wa kutaka kujua mambo ya kujijua ndio ilifanya nikakwama kidogo. Sasa wewe unafanya kazi gani? Sasa nilikuwa nafanya kazi za mikono kama za security. Sasa ingine mijengo ikipatikana lakini nimejikimu nimefanya driving. Unaishi wapi? Naishi Kikuyu. Unaishi Kikuyu? Yeah. Umeoa? Kama stay bibi. Hiyo ni kuoa. Yeah. Kwa hivyo uko na bibi anaitwa nani? Anaitwa Penina na Simiu Waswa. Yeah. Penina na Simiu Waswa. Yeah. Hii sasa picha ni yako? Hiyo picha ni yangu nikiwa mdogo. Ukiwa mdogo? Yeah. Haya. Alright, ageko ni muratuigua no nyende twarie na inywe ko he mwana waciarite 1995 wetagwo Mwangi kana Mutua twinake guku aiko we nyina wa mwana onu wetagwo Mary Monyiva Wambua ene weturetha mwanake uyu ilisemekana uliletwa ukiwa na 7 years walikutoa wapi? Okay, according to the letter
leta iko hapa ndani. Niambie tu. Walisema ya kwamba walitoa pande ya Mama Ngina. Children's home. Ya children's home. Nikaletwa Huruma. Baada ya muda fulani nikahamishwa nikapelekwa Kasarani. So swali ni ulipatwa mahali ukiwa stranded ama what was happening? No, coming to Huruma sikuwa najijua wakati huo. Kwa hivyo siwezi elezea kama nilipatikana nikiwa vipi. Ingawa I've been having some doubt kujihusu kwa sababu nina alama kwa kichwa kama hizi unaona. Nimechomeka miguu, hii kidole na hii only on the right side. So sina information ambayo inaweza sema kwamba nilijipata vipi. But okay, kwa hivyo hawa provide information ati huyo mtoto tulimpata kwa street, tulimpata mahali sijui hivi. This is the only information they provided when I was a kid. Wakasema walikuwa nasema walinipea tu nilitoka Mama Ngina kaletwa Huruma ndio nikaelekezwa Kasarani. Kwa hivyo na in short natafuta watu wenu. Natafuta. All right, thank you. Mudo wetwa chalo deda kwariria ado. Twena mwanake we ha uraita mutua. Mwanake wetwa mutua ari. Ngone ate originally etagwo Mwangi. Riu ri ni aretha mamu wao uretwo Mary Munyiva Wambua. Na toto ikane ni maritwa make original. Mwanake no twa gutukanirwo githemba kiu ananyitwo na depression, si ndio? Yeah. Nari we guku. Akonebe ucio turetha no nyende we yumirie. All right. Ne rugano rwakiha. Ndera we wifange ngicokereria na mwanake oyo tukiruga itha. Twaturirekia thaa 4 cia rucini koguo ti ati ne thaa 3 ni tuongererwo ithaa ringi toguo twina ithaa ringi ria guthii na mbere turirekia thaa 4 koguo we wifange thiini wa star 729 hash ndera uhure star 729 hash usagure box imwe yaku wasagura box imwe ri reu iyo niyo ina mbeca gatagati ga ciringi 50 nginya 350. He mundu tukuhurira thimu haha oro riu kamuiria twibangite. He mundu tukuhurira thimu haha oro riu no rira we uhure star 729 hash star 729 hash tukuhurira thimu tukiaria na mutua akiaria star 729 hash chalo to thimu eno ria mutua rira weke ogwe aigua gikuyu nasikia kidogo. Sasa nataka tu uongee kwa Kiswahili. Ujiintroduce. Unajua kuna Mungu mbinguni. Kweli. Unajua kama saa hizi kuna vitu zingine wanadamu huwa hawawezi elewa. Lakini Mungu anaelewa. Anaelewa kwa maana he is the alpha and omega. Mwanzo na mwisho. Anaelewa. Kwa hivyo sasa wewe uongeleshe, introduce sema mimi naitwa Mutua. Lakini original ilikuwa naitwa Mwangi. Alright? Sindio? Natafuta mama wewe mama. Kwa birth certificate naona imeandikwa Mary Munyiva Wambua. Waambie sasa wewe uko hapa unatafuta watu wenu. Ongelesha. Kwa majina naitwa James Mutua. Nimelelewa children's home na natafuta mama ambao kwa birth certificate ni Mary Munyiva Wambua. Nimekuwa nikimtafuta tangu ukiwa mdogo. Kwa hivyo naomba tu nikipata mama yangu at least mambo yatakuwa yamefunguka. Na umeniambia umekuwa na depression. Sana. Na watu ambao wanasikia hiyo jina depression hawaelewi ni nini. Ukweli. Unaweza waelezea kidogo? Depression ni mambo mengi. Ya kwanza ni mimi iliweza kunisumbua nikiwa shule ambapo nilikuwa na tatizo, nataka kusoma niwe mtu mashuhuri, lakini kwa sababu ya vile ambavyo sijui mahali nilipotoka, sikuwa najijua mimi mwenyewe, so sikuwa na recycle ile depression kwa kuwa ya kwamba naona wengine wana wazazi kama wakati wa visiting days, parents day, na wewe hauna, na mimi hakuna yoyote ambaye anakuja kuniona ama kunivisit. So kwa hivyo nilikuwa na pando na ile depression na shindwa mimi niko wapi. Saa nyingine ilikuwa inabidi nakaa peke yangu kwa sababu angalia tazama wengine wanafurahia na wewe hauna mzazi. Kwa hivyo in short depression ni saa kukaa ukiwa tu unasikia uko peke yako, unasikia uko tu chini. Unasikia tu ni kama
umekuwa rejected. Yeah, that's how I was feeling. Have you overcome it? Nimejaribu kuovercome, lakini kwa kuwa nilikuja nikapata mchumba, at least imenisaidia kidogo kumove on na maisha, kwa sababu I reached a point that I was to commit suicide. Yeah, but nashukuru Mungu ya kwamba haikufanyika. Sasa umeshapata mchumba? Nilipata mchumba. Yeah. Na anakuelewa? Ananielewa. Na umeshapata watoto? Yeah, wawili. Yeah. Kwao ni wapi? Western? Bungoma. Yeah. Sasa mimi natumai ya kwamba tutapata hawa wazazi. Na wewe umeniambia, nani alikuelezea kuhusu hii program? Nimeelezewa na wengi kutoka Kikuyu. Aswa una mama ambaye ako Kikuyu alinielezea, kwa sababu nilikuwa na reparent. Nikalemewa, nikamwelezea situation yangu, akanielezea we enda Kambebe FM utapata Manyare, atajaribu kukusaidia. Thank you. Yeah. Sasa sisi tumeanza kazi na hakuna hata nduru tutakulipisha.